Arĩ thikũ 49 mbere ya githurano kinene, honge cia ugitiri nĩ ithiĩte na mbere kwĩhanda mateti nĩguo gutigirira thayu wa bururi, ndunatharario mbere, hindi kana thutha wa githurano. Minista wa ugitiri Joseph Nkaiserry akĩaria thukuru-inĩ wa mbere mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi, nĩakinyĩrĩirie kuuga atĩ nĩ meharĩrĩirie wega kũng'ethanĩra na ũndũ owothe ũrĩa ũngĩyumiria hĩndĩ ĩno ya campaign kana hĩndĩ ya githurano. I can assure Kenyans that we are preparing to ensure that this country remains stable, remain peaceful at all times. Nkaiserry arĩtio hĩndĩ ya mathomo ma mwanya ma maabitha kuma honge cia mbirarũ, borithi na maabitha kuma honge itiganĩte cia ũgitĩri. Timu ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthomithio mathomo matiganĩte makĩria megiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ya campaign hamwe na hĩndĩ ya githurano. The training exercise is therefore meant to enhance our capacity to collectively address the security challenges before, during and after the August 8th general elections. Guoya wa tharĩkĩra cia wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wongererekete makĩria hĩndĩ ĩno ya campaign, kũrĩa kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ kĩrathiĩ mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, ũndũ ũrĩa maabitha ũgitĩri moete na ũritũ nĩguo gũtigĩrĩra tharĩkĩra cia mũthemba ũyũ nĩ ciatharario kaimana. The large crowds that are witnessed during campaigns, campaign rallies, and the expected large numbers of voters present lucrative targets to terrorists. As we prepare to provide security against election-related violence, we must not lose sight of the terrorist threats. Guoya wa ngũĩ gũtuthũka ũgĩakĩrĩrio nĩ atongoria matiganĩte a gĩũteti makĩria arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya rũmena hĩndĩ ya mĩcemanio yao ya gĩũteti, kuona mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũheanĩte mũkana wa gũgateanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano gĩũkĩte wona akorwo gĩtigakorwo kĩrĩ kĩa ũma na waragania. The chaos and subsequent violence that ensued after the 2007 general elections are all too fresh in our minds, something no Kenyan would like to see ever again. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.